Ona gũtuĩka mũthako wa Echoes of War ndwathakĩirwo kĩng'ang'a-inĩ nĩ arutwo a thukuru wa airĩtu wa Butere ta ũrĩa watanyĩtwo mũthenya wa kana, mũthako ũyũ ũroneka no gũthiĩ na mbere na gũthakĩrwo kũraya na kũrĩa wabatiĩ nĩ athaki ngũrani. We are tired of slavery. We are tired of slavery. We are tired. Ũmwe wa athaki aya maigĩrĩra arĩ minista wa gĩthomo Julius Ogamba ũrĩa ũtarĩirie mawatho ona mĩtaratara mathako-inĩ maya. Kũringana na Ogamba, arutani anene matibataire gũkorwo makĩnyita ũgeni andũ matarĩ rungu rwa komishoni ya arutani ya TSC gũkorwo makĩandĩka mathako maya ona kana gũthomithia arutwo arĩa maranyita itemi. No ndũmĩrĩri yarekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa president rũhonge-inĩ rwa ũthundũri wonjoria-inĩ Dennis Itumbi mwaka-inĩ wa 2017 arĩ wĩra atamba nenda-inĩ kũrĩa agathagĩrĩria ũhotani wa thukuru wa airĩtu wa Kangaru macindano-inĩ ma mwaka ũcio ma marebeta, nyĩmbo na mathako ma ngerekano thutha wake kũmathomithia na kũmanora. Kĩũria gĩkĩũrio gĩa kana Itumbi nĩ mũrutani rungu rwa TSC nĩguo gũtuĩka Malala nĩwe ũtabatiĩ kwandĩka ithako. Ama mniambie nimefanya makosa gani kuandika mchezo wa kuigiza? Arutani arĩa twaranĩirie nao na njĩra ya thimũ na arĩa matanenda kũmenyekana magĩtũtarĩria atĩ ti ũndũ mũgeni gũkorwo mathako maya makĩandĩkwo nĩ andũ matarĩ arutani. Amwe ao rĩu ona makĩũria ciũria cia ngũrani ya ithako rĩrĩ rĩa thukuru wa Butere na mabuku marĩa marathomwo thukuru ta Parliament of Owls, mabuku marĩa mahĩtũkĩtio nĩ Ministry ya Gĩthomo. Echoes of War no ituthũrĩte ciũria ciĩgiĩ hinya wa igoti bũrũri-inĩ kuona igoti rĩa Kakamega na rĩa Kisii nĩ mathanĩte mũthako ũyũ wĩtĩkĩrio gũthakwo ũndũ ũrĩa ũtanakorwo ũkĩhanĩka. Ona gũtuĩka Ministry ya Gĩthomo nĩ yeheranĩtie na kuga arutwo matiagiririo nĩo matahũthĩrire mweke ũrĩa maheirwo. Hamwe na makinya marĩa moyagĩrwo arĩa mauna watho wa mathako maya nĩ kũrũgamio kwa ihinda rĩrĩa rĩgũtuo nĩ bodi ya mwanya ĩrĩa ĩcokaga kũmbwo. Akenya metereire kana nĩ makuona anja ya ciũria ciao. Arutwo a thukuru wa Butere metereire mwaka ũkĩte kuona kana nĩ magakorwo magĩka ũrĩa mekaga wega. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.